ngatho cia mwanya mwiroreri guthii na mbere guikara mitambo-ini na riu ihinda-ini riri niho tugukorwo tukianjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi nitwakorwo tugite mathaa manini o hanini ni igongona riu no tugukorwo tukiaririria maundu megie makaunti ta mutugo wa kana tukoragwo ha niguo kumurika maundu matiganite maria marakuhutia we mwiroreri witu kuria makaunti kuria tukorwo tugithikiriria uge waku we na oho tugathikiriria uge wa atongoria aria meguku na koguo no ukorwo kiuria ciuria wona mwandiki wa mohoro na hau witikire kumuhe uge waku kana kumuhe kiuria kiria ungikorwo nakio na atongoria aria meguku na muthenya wa muthe mwena uyu nie ndire na Grace Duta na kana Grace City uguo niguo ikaine muno no cio ni MCA wa kuria Kanyinya-ini ku ni county ya Murang'a na oho ni turi na Patrick Garuya ucio ni MCA wa kuria Gesha Tigoni na ku ni county ya Kiambu ni tukorwo tukiaraniria no muthenya wa muthi niguo tukorwo tugithathaura makiria ciigi uhuthiri wa kigina ya kuria makaunti-ini na oho no tukorwo tukiaririria uria uteti uria urathie na mbere bururi-ini ukoretwo ukihutia utungata kana ukinyaniria wa motungata kuria mathirikari-ini ma county na tukwanjiriria haha hariwe Patrick no twanjiririe na gutugeithia no gitwire ku kiumite maundu mahuana atia kana aikari marauga atia. Thank you muno njuge maritwa makwa ni Garuya Patrick ni MCA muthure kuria Gesha Tigoni thini wa Limuru sub county Kiambu county na itana na noni kuria county assembly ya Kiambu ngoragwo ndi chairman wa trade industries investment and tourism tumitaga titi na itana kiamba guthii na mbere muthenya wa Sunday ta assembly ya Kiambu nitwagire na msiba to nitwarucirio mwitu nominated MCA Ezra Kafuga koguo gwenda gutuma ndomereri yake yakwa ya macakaya kwi family na nitugikoro na mass omuthi thaa kenda kuria kwao ngoigua na twakimugurukia muthenya wa Tuesday kuria itura ria Gaturi Murang'a gwenda tuo kuhutia maundu manini njuge ithui Kiambu niturutite wira tondu slogan itu thaa ici ni making Kiambu great again na nitunyitanite ithuothe MCA 86 nitunyitanite na tukagetwo kuruta wira na governor na ni undu wonyitaniri ucio nituhotete gugika tumaundu tutiganite karu itura riakwa ria Gesha Tigoni nituhotete kurehe mai matura matiganite kuria Kahiti Gitangu Red Hill na Kafuku na niturenja bohori igire kuria Kafuku na Gitangu na Hawaga Susu njoke gikwire nitwakite ECD center kirathi kiu kina PP1 na PP2 na kina wabici kina thito kina handu ciana irathakira micuha nitwakite kuria Kafuku na Mahinga na kwambiriria nitwambiriria kuma scratch na thaa ici ndatiga tweka kindu gitagwo ground breaking kuria Jonathan Mara na Tigoni primary na no turaka kingi na Umoja na St Paul's na kuria oguo ta thirikari itu ya county nitukoretwo na feeding program kuria tuheaga ciana citu coro ya twetaga fortified porridge na twakimahe iria ria bagiti na tukamahe matumbi na nitucokete turi ukiaria horo wa mathomo nitukoretwo tukiheana bursary unlike the previous regime tondu regime ire yakire kwa miaka 10 mithiru maheanire bursary maita 10 tu miaka 10 to maheanaga mwaka rita rimwe no nituhotete kuheana kuma rire tuingirire nituheanite bursary maita 6 ona kiumia giki kingi kiroka no tukuheana bursary ya kuhinga mwaka njoke ngiuga nitwakite kinya kioro haria Kaburi ka Ngesa undu tari wekika kuma twambiriirie na nituragia kandonyo itagwo ESP market kuria Gecha shopping center na tumaundu tungi twingi tuguthi tukiaragia. Thank you muno na twathi kuria ground nditugukora project icio ciothe wagikorwo ukigweta project icio ciothe cikuo tondu ithui tutiikaga ati nyamu iria cietagwo ghost project wathie Kafuku ni ukora kirathi kirikite na wiki igire iguka ni turekira irathi icio ite na tumetha twa ciana na everything koguo cikuo ciothe all those that you have said cikuo na turutite uguo na tibesa tukihoete kuma na nja ni our own source revenue ntukorwo tukimurika niki kiu hihi nyu muragika niguo mote ukinyaniria tafarira icio idini reto thikuriwe Grace City no tutaririe kuria umite kuhuana atia na ritwa riri City ni ria ki
Thank you muno Kate na ndacokia ngatho muno ni tondu wa kugia mweke o ringi wa guka ceceni ya Inooro TV mutukenagia tondu ni mucii wotu inotana na nyambire na kugeithia muikari wakwa wa kuria Kanyanya-ini aria makiumirire makiuga mwana ndekwenda itherũ na ndekwenda mitheko makinjikiria kura na wendo muingi muno ndimacokerie ngatho wakeri unjitikirie toguo my brother uga heane ndumiriri ya macakaya kuri family ya Ezra arari murata wakwa muno wa hakuhi na ona family yake ikiumiririe na ithu no turakiumiririo roho tondu kuri murata wa mundu kirite icanyina arari murata mwega. So my condolences to the Kiambu County fraternity and also to his family and as his friends. Na andu acio nao twakirikia kuona igongona ria macakaya aciari a ciana iria iragikwirire Hillside Academy. Ngai aramateithie na Ngai amahe grace yake na ithuĩ ta bũrũri tũthiĩ na mbere na kũnyitirĩra andũ acio na ũkĩmenya ũhoro wa mĩakite ĩyo hĩndĩ ĩngĩ ndĩkaneke ũguo tũtikanagĩte ciana nyingĩ ũguo. Njokie ngatho nĩ tondũ wa gũka gũkũ nĩ nyumĩte Murang'a County na Murang'a County signature itũ nĩ kũruta wĩra na kũruta wĩra wa ma na kũruta wĩra wĩho na ta kũrĩa gwitũ Kanyanya-ini kũrĩa nyumĩte ndĩ mũira wa atĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩraruta wĩra kũgerera Governor witũ Irungu Kang'ata na ndimugeithie muno ni muthuri wa bata na muthenya wa ira turatindire nake kuria Kanyanya-ini na andu Kanyanya-ini makioyo uguo ni turari na uheani wa basari cia ciana iria citu irathi university tondu ithu nitunyitagirira ciana citu ni turari na uheani wa bebe na fertilizer kuria arimi aitu aria meyandikithitie nigetha tumateithie kumahe mbegu na fertilizer nigetha kahinda gatari coho kuringana na kimera makigene kindu gia gukiria na gia gugikia muhuko. Alongside mawira maria maingi mothe turutaga no nyende gu take pride na program tukoragwo nayo gwitũ ĩtagwo Kang'ata Care. Kang'ata Care ni kandi ya NHIF tuhotete kurugamirira aikari a Murang'a households 20,000 aria marahuthira kandi yo guthondekwo kundu guothe maitho magego mundu akoma thibitari na ni turari na aciari tari muthenya wa ira marugaga ni nyira irandiheire na ni kiri ginya last expense mundu akihuruka in the unlikely event mundu itwa huruka family yake ni rugamagirwo na kanyamu kanini. However kandi yo ni kugia na changes tondu twina transition ya kuma NHIF to SHIF na andu itu ni maramenyithio kuma rucio kuma mweri 26 ni umuthi makorwo magithii thibitari-ini ciao nigetha meyandikithie weru nigetha ma benefit na riu ne iroka a good and better. Ni twakaga ona ithu ECD classes kuria gwitũ Kanyanya-ini ni tuhotete na ikaria Kanyanya-ini na ndi makonsultaga muno na kumathikiriria gwaka irathi 12 cigakwo na ikarika na cito twaka twitaga governor witũ agoka tukahingura nake tukahand over kirathi kieru kina terrazzo kina ceilings kuma Gatang'ara Githĩga ECD twakire inya Kĩbutha ECD kundu gwitagwo Kitugu kundu gwitagwo Kirure Kieni kundu gwitagwo Icicie kundu gwitagwo Ndũi-inĩ kundu gwitagwo Karura andu acio othe tumathondekeire irathi njega wa mwisho irathi icio ni iri na arutwo tondu kaingi tukoretwo tukigwa ati ni kurako irathi cia ECD no tondu itire na indo iria ciagirire cia kugacirithia githomo gia ciana agikiro kiu ciana nyingi itiratwarwo kiria ECD ici cia thirikari gwitũ ni kwina ciana na taru kundu ta Githĩga primary school if I give for example ndakire irathi inya tondu ciana cia ECD ni ciana 120 ugo ndathondekire ciana inya irathi inya kundu ta Kieni kirathi kira ndirakire kirathi handu harari munanda ni undu wa kuona ciana irathi either Karurumo kana igathie Kiruri kundu kuraihu muno kana igatwarwo ni aciari kundu ta Kawari we the same twakaga irathi cikuringana na the need on the ground na toria ndakwira nie ndi mundu uri thikagiriria andu muno ndiakaga na andu akwira ni njikaga kindu gitako public participation Kĩbutha primary Kate unjitikirie gwete rĩrĩa ndathire kuondetwo ni aciari ndakorire ciana cia PP1 ithomaga kirathi kimwe irorete na guku na cia PP igathoma kirathi giki kingi irorete kirathi kimwe irorete na guku so twakaga irathi cio kuringana na the need on the ground na kuringana na andu aitu matwirite njitikiria gwete thibitari wa Karurumo kuma riria thi yombirwo Karurumo itura ritagwo Karurumo kuria Kanyanya-ini gutire kwagia thibitari na ni tukoretwo twakite thibitari iyo na riu ni operational na andu aitu ni maranyua dawa na ni I take pride in that tondu Ngai ne tuteithirie riu andu aitu manyuagira dawa at their doorstep. Aya thank you no akorwo gitwira ati nuthikagiriria uri andu maigana twira hihi andu akwanyu maraiga ati uhoro wigie uhuthiri wa kigina gia county hi county ni rahuthira mbeca gukira uria kwagiriire no mbere ya tukite kuri we twambe tuthikuria county ni ya Kiambu kuria Amos Weru ehandite cemba ni gwagikorwo agitwe uge wa aikari a Kiambu. Weru mwaro ni waku.
rucini ruru ndi itura-ini ria Mugutha wadi-ini ya Murera Juja na kuria ndiragithie na mbere na gukiranĩria na aikari a itura riri iguru rigie ungania wa magoti na uria magithiete na mbere na gukirutithio wira na nitukionete thirikari nene na thirikari cia matura ni cigithiete na mbere na gukigacirithia mitaratara ya ungania wa magoti na handi na aikari a itura riri na ningwenda tukorwo tukiranĩria nao matwire kana hihi magoti maya maria magithiete na mbere na gukiunganio ni thirikari ici cieri ni makoretwo magikiona murutire wa wira guku matura-ini tukejiriria na ritwa ria kure magoti maya marikia kunganio ni mukoretwo mukiona makimurutira wira wa mbere njuge ni tuiguite turi taikari ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni rongereire mbeca iria irogotaga guku matura-ini na ciragikinya o ciringi bilioni 4.6 na reke njuge thirikari ya Kiambu ni turona kwina mawira maria iraruta ta muno mawira ma barabara ni turona ni igurite unit ya matinga rollers do cia kuhingura barabara cia matura ni turona ucio ni wira mwega no he handu turathie tukahitania na kaunti ya Kiambu no rugamiriri wa kaunti ya Kiambu muno sector-ini ya health ni turona mathibitari kindu mareko no kuhaka rangi peke yake no ugakora ati waingira kuria thiini motungata matira correspond na kiria wakoraja bica iria wakoraja ya thibitari uhoro wigie dawa ni stoko na njire yagirire ni ngatho ucio ni uge wa muikari wa Murera na reke ngorwo ngiaraniria na mwene itura riri ni turonire mwithirikari ya kaunti ni murakorirwo mukiungania igoti ria bilioni 4.6 igoti riri muratigirira ati mureka ati gutigirira ati ni ria kinyanirie motungata kuri muingi guku matura-ini kwa mbere ni ngomba kuga gaka ni kahinda ka mbere thiini wa kaunti ya Kiambu kwaja kuona maendeleo guku ta guku gwitu Murera ni tukoretwo twakirwo macukuru ma ECD tondu mo chapter 6 ni ndihuvite uhoro wa ciana cia ECD ni twakite ECD the last financial year ni twakire ECD igiri turaka kundu gwitwo Murera primary school na turaka kundu gwitwo GSU na ni irikite na ciana igakona occupied na tukiuga ECD turaiga irathi igiri hamwe na wabici na hamwe na haria ati ciana icio ni gukorwo igithakira na ciore cia ciana umuthi ni turaeka ground breaking kana ni turaje irathi igiri contractor ajiririo umuthi cia Mugutha primary school Motoro model na Rwera kogo icio ata kagatrifu kau kanini ni tukoretwo twakite ECD cigukinya 5 ire ciguko gwitu Murera ugi compare na Kiambu yothe wona ni undu munene muno tungiukana guhoro wa mathibitari thini wa thibitari teno ya guku gwitu Murera tutrena na dispensary ona ni yari hunyuku muno na ni yambite kuhakura nginega thondekwo na gikuru innovation na twina mubango na mutaratara ule wiho wa guthondeka haha tugina na level 3 hospital ire tuko tugithondeka hingano mafarafara guku ni twajiti guthondeka na tukoretwo tugithondeka kwa jana Tumaini na unit citu tugakorwo tugithondeka mafarafara maitu ni tukoretwo tukirutithia wira ucio kurigana na undu ria ni ngatho cia mwanya ucio etagwo MCA wa wadi ya Murera na agitagwo Ngatha wa Mbiri na ucio macio ni mawoni make na maikaria guku wadi ya Murera magikiuga hihi uria marakiona magoti maria magagithiete na mbere na gukiunganio uria maragithie na mbere na gukirutithio wira ngatho cia mwanya mwirori no tuko tugithie na mbere kukurikira matura-ini matiganite niguo tukorwo tukirora maundu uria maikarite tukigwa kuu ni kaunti-ini ya Kiambu na ni mugwitikaniriria nani thiini wa kaunti ya Kiambu nikuo pending bill iria twinayo nene ya 6.49 billion hihi mathire maya niki kiratuma mathima kiongererekaga handu tukorwo tumanyihitie akorwo mathirite kaunti nyingi no cio cikiriho no tutanamba kurikira hau reke nyambe nyite ageni aria tukiri nao thiini wa studio mwena uyu ndina mugeni ugwitwo Njuguna Njohi na ndogi magikuita Councillor Njohi karibu muno goko kwa Inoro na ho tukiri na Patrick Karisho nake niwe Joseph Karisho samahani nake agikoretwo ari MC muthure kore mwena wa Rari no umuthi uku ni agwitwira kana aragethana na giti nigetha turikire ndereti no kitia kirikia ni ari uhoro wa mathafu ma thirikari na kuringana na muthurimu wa mathafu maya Margaret Nyakango maundu maingi makoretwo makioneka county ni mbeca nyingi irahuthira na oho uteti uria woingirire county-ini tukinyite ha bwana Njohi thank you muno bwana Ikua wa Bosi ni undu wa kunyita organization neno ni hinda iraihu kuma riria njirigite guka mitambo-ini kuma riria thirikari no yaingirie ndigwiciranirite mitambo-ini ya TV na ngaikera ni undu wa kunyita ogeni na ngakiuga Mwekuya ugire mburi ngoro nditihaga tuhu koguo riria kunyona guku muthenya wa mothe ni kuga ndina ndomiriri ngienda gukiuga gukinyeria gaidi cia andu akuria gwitu Nyandarua athuria mwaki wa Kiganjo matongoretio ni Mukuna Rukuitu gwitu thukua Nderitu njoke njuge no woria wega muno kiuria kigina gia thirikari ngauga
gwĩ project nyingĩ irakuamĩte nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kĩgĩna, na mathabu ma mũrori wa mathabu ma thirikari nĩ araugĩte gũtirĩ mbeca, na nĩ mawoka matũra-inĩ project nĩ irarũgamĩte. Ningĩ naguo ũteti ũkaingĩrĩra project nyingĩ igakuama makĩria. Nĩ ũronire hĩndĩ mwanake ũrorũraga bũrũri ũyũ agacera gwitũ Nyandarua kuonania bara ciambĩtie gwakwo hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ikĩrũgama ikarugũrio rĩa kerĩ na ikarũgama. No ngwĩciria rita rĩrĩ kwĩna kĩgĩna tondũ mũthenya wa Jumatatũ nĩ twacereirwo nĩ mũgeni wokire kũrĩa gwitũ mwena wa Kinangofu kũndũ gwĩtwo engineer, mũndũ gwĩtwo Kidiki Kithure, na akĩhingũra bara ya kũndũ gwĩtwo Big Nano gũthiĩ Turaga. Twĩna makĩria ma bara cia kilomita 40 irakuamĩte Kinangofu ĩika, na bara icio rĩu ngwĩciria nĩ ciambĩtie gwakwo, na rĩu ngwĩhoka rita rĩrĩ ciambĩrĩria itigũcoka ningĩ irũgame tondũ tũrakĩrirwo mbeca nĩ iragĩkombirwo mwena wa China makĩria ma bilioni 40, na twĩ na uhakika kana nĩ tũrehoya mbeca itikaingĩre mĩhuko ya andũ. Rĩu rita rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Wanjikũ kũgetha ũteti wa mbĩ ũrũgame. Ithuĩ andũ a Kinangofu tũtikwenda ũteti rĩngĩ, reke twambe tũkameno ĩ njoku maendeleo maitũ na project iria irarũgamĩte cio ciambe irĩkĩrĩre. Maũndũ ma ũteti nĩ tũkamaria na harĩa thutha-inĩ wa kũhihinywo na wa kũhihinyana ithuĩ tũtirĩ nao. Ithuĩ tũrenda ũndũ wa mbere nĩ maendeleo na kĩgĩna kĩrĩa gĩkuo kĩhũthĩke wega. Nĩ ngatho mũno, reke twambe tũthiĩ kwĩ Joseph Karisho. Kũganyu nakuo kwerwo atĩa twarora mathabu maya kaunti yanyu kwa seria umĩte 6 billion nĩcio cikĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩha mathirĩ, na rĩrĩa tũrauga na twarora mathabu-inĩ maingĩ marĩa makĩonekete kaunti-inĩ mbeca nyingĩ cirahũthĩka harĩ recurrent expenditure, mbeca iria nĩ cia kũrĩha mĩcara, cia kũrĩha mathirĩ, twĩhana tũthiĩte ha? Thengi mwana ikua amwe na Kate na njoe kamweke gaka ndĩmũcokere ngatho tondũ wa kũnjĩta rĩngĩ thĩinĩ wa studio ici, na ngeithie mũthikĩrĩria makĩria mũno andũ kũrĩa gwitũ Rari na Kiambu yothe, na ndĩmere maũndũ ti mega na makoretwo matarĩ mega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna ũtongoria ũtokoretwo gĩtũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria mũno tukoya mahinda manene mũno gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa siasa cia kũrĩa igũrũ mũno, igatũma tũriganĩrwo resources ici tũcikoragwo ci thĩinĩ wa county. Kũu nĩkuo maũndũ maingĩ mandivovirwo, maũndũ megiĩ maĩ, maũndũ megiĩ agriculture, maũndũ megiĩ thibitarĩ, na maũndũ maingĩ ona ma gĩthomo, ũhoro wa ECD, ũhoro wa vocational training centers, maũndũ mau mothe resources nyingĩ ciacokire thĩinĩ wa county. Na mũhiano mwega tarĩ gũkũ gwitũ Kiambu, rĩrĩa ndarĩ mbunge ya Kiambu thurĩtwo, ndarĩ wa committee ya budget for 5 years, na no ngwĩre maũndũ no ũrore ũguo kona maũndũ ta tarĩguo mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ, na ngiuga ũguo ndenda kuuga ũguo nĩ tondũ ta governor ũrĩa twĩnake ihinda rĩrĩ is very unfortunate tondũ akoretwo thĩinĩ wa Senate akĩ-oversight thirikari ya county government ya Kiambu for the last 10 years, na Ngai akamũhe kanya kega agoka agatuĩka governor wa Kiambu. Ndi ũmwe mũikari wa Kiambu na arĩa tũranĩria nao na arĩa mekũrĩa macinani nĩ marauga maretetwo down mũno, tondũ rĩrĩa arĩ Senate nĩ akorirwo akĩ-oversight governor Kabogo ũrĩa warĩ ho, akĩ-oversight governor Waititu governor wa kerĩ, akĩ-oversight governor wa gatatũ mũndũ gwĩtwo James Nyoro, na tweciragia atĩ hihi tondũ nĩ akĩheo gĩtĩ na nĩ akoretwo akiuga maũndũ marĩa angĩenda kũgarũra ma Kiambu no kĩamagarũre na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ na gũkorwo at least gũkĩrĩ kwegega. Tũngĩrora Kiambu county ĩna magavana mana thutha wa mĩaka 10, nĩyo county ya mbere ĩrĩa ĩkoretwo na magavana marĩa maingĩ thĩinĩ wa Kenya ng'ima, na no kũgeria kũgarũra gũcenjia makicaria wagĩrĩru. Na njuge nĩ gũkoretwo na maheni maingĩ mũno through MCAs, through governor na andũ othe maragia ohoro wa language ĩrĩa ĩtagwo tam makaera aikari a Kiambu ohoro wĩgiĩ basarĩ nĩ tũkũmahe, nĩ twĩkĩrĩte milioni 500, no warora the ground no ũrĩa kũrĩa no ngĩrona mũthikĩrĩria nĩ aramenya to nĩ ndari ohoro wa Kiambu ta mũhiano mwega, gũtirĩ kĩndũ takĩo gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere wokorwo nĩ ũhũthĩri wa resources na maũndũ marĩa matarĩ ma priority, tondũ matirĩ mahota kwĩrewa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mbeca cidivovwo kuma gwĩthĩ wa national government to county government. Ndirĩ ndeciria magavana maingĩ nĩ marĩ mamenya resources cia divovirwo nĩkĩ, nĩgetha tũgerie kũhutia maũndũ marĩa marĩ priority mangĩhota gũteithia mũndũ na kũrĩa thĩ. Tarĩu he ũndũ ngoretwo ngĩaria na ngoretwo ngĩhũrana naguo kũrĩa gwitũ Kiambu ĩyothe thĩinĩ wa ng'enda na thĩinĩ wa maũndũ ona media stream ta ici,
uhoro igi project makoretwo magicianjiriria kuria Kiambu gwito uhoro wa gutinda makiheana tucui uhoro wa kuheana mbembe uhoro wa kuheana fertilizer maundu matari na muthingi mwega matangihota gututeithia ithuĩ ta aikari a kuria gwito Kiambu ta muhiano mwega nĩ ta kuria gwito Rari ithuĩ Rari tũrĩ andũ a arĩmi thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩnaguo mũno andũ a Rari thĩinĩ wa Kiambu Rari thĩna witũ ũkoragwo arĩ barabara twaheo barabara na tũkorwo twĩna maĩ to nginya twĩna ndemu na maũndũ marĩa mangĩ ithuĩ we are sorted tondũ area nyingĩ cia kuria gwito Rari gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũhanda mbembe akamĩgetha ĩgakũra amĩũmithie amĩgethe athie akamĩthĩe mũtu ũngĩũka kũrehera andũ tacio horo wĩgie mbembe andũ acio othe ndũrĩ rwahota kũmeka na makĩria tondũ rĩera rĩa kũrĩa gwitũ nĩ nyambe ngũrenge tondũ ndĩrenda tũthiĩ Nyandarua tũcemanie na Simon Ngurari maũndũ maya rĩrĩa marekwo thĩinĩ wa gatiba nĩ kwendekithĩtio gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo public participation kana gwĩta mũingĩ ũkaheana mawoni mawoni maya nĩ maheanagwo gũtirĩ handũ mũingĩ ũrwetĩkĩrio nafasi ya gũkorwo ũkĩyaria guo mwenye tondu riria woka kurehera andu indo iria itangihota kumateithia ri na utananenga ngogeragia kuga atiriri ta kuria gwitũ Rari ni kundu kwiheho muno mbembe ona tungiheo tuhande itingikira thungwa ona ungitinda hau ndikiraga thungwa to rĩera ritũ nĩ rĩhehu gwitũ tũrĩmaga waru gitunguru spinach karati na indo icio ingĩ ciothe aikuru governor no akorwo ndai na maundu ma arecira ni uhoro wa ũrĩmi arenda gũtũrehera ri ndokeke public participation gwitũ aturehere indo iria ingihota gwika atia gututeithia undu ucio ungi kwaritie na kiti ni ukoretwo ari uhoro wigie mathabu ma Auditor General taru Kiambu umuthi ni kungumane Auditor General ni rauga ni kungumanetio makiria ma 2.2 billion besa itaramenyeka kuria ithiete na ithi igereire ku mawira-ini maria matangihota gutuika audited ndungihota ku-audit tucui ndungihota ku-audit mbembe ndungihota ku-audit fertilizer makariganwo ni maundu maria essential ta maundu ngi thibitari ungithi thibitari citu ciothe cia Kiambu uthie kuma Thika uthie kuma uke Kiambu uke Tigoni uke uthie Gatundu na kundu kuria kungi arwaru marakoma nginya ana thiini wa gitanda kimwe ugakora gutire mai ma gwithamba arwaru marareherwo mai kuma mucii na mutungi o mundu enda guthamba na mai mahiu no areherwo na gifuyo urona situation ni teyo gutire dawa bwana ikua tukauga ni morire njira na maundu maria mabati ukorwo magiteithia kuma ukianjiriria andu aria marehire thiini wa marehire uhoro wigie county government ri na kurehe resources ri magavana maingi ni morire kaundu kau magikaga maundu maria matangihota gututeithia na tukauga ni wega turore guthie na mbere ungirora nginya horo wigie pending bill Kiambu uguo waguta niwe tongoretie ngwenda tuke hau toni ngwenda tuke turore horo wa pending bills na hone wa hutania na undu wigemaine na ungumania na nitugukirora kana ungumania ni kimwe kia maundu maria marauna uthii wa na mbere thiini wa counties no mbere njitikirie twambe tuthi nginya kuria county-ini ya Nyandarua tucemanie na mundu gwitwo Simon Ngure angikorwo ni uranyamukira no ukorwo nawe ugituhe uge wa muikari wa itura riyo kiri Ngatho guku ni engineer kaunti ya Nyandarua umuthi tukorwo tukiaraniria na aikari guku nigetha mahote gututariria hi mawoni mao ni mariku megie riboti iria irarutirwo ni murugamiriri wa budget igemainie na mahuthiro ma thirikari ya kaunti ya Nyandarua ma mwaka wa 2023-2024 na ngoro nginyitanira na umwe wa aikari guku itumenyithia ritwa riaku na woni waku wigie riboti iyo ni uriku ni njitagwo Karanja wa Njonge originally kuma guku engineer Kinangofu undu uria tumakitie muno ni ati Nyandarua ira collectire milioni 300 mena tubesa hau iguru na kuringana na mathabu ma Auditor General besa icio nocio marahuthirire na guthie thabari na kuria mandathi tondu matingire mandathi ma Nyandarua mandathi maria mega hario ni Naivasha na Naikuru na kuria kungi ona matingikuria Nyandarua yao tukoria atiriri ni priority hari Nyandarua administration kana governor na andu ake ati besa iria ciothe marogota ni cia guthie thabari tua tondu ithuĩ twene tua tondu gutire undu tuonaga makirehe turaiguire niyo erigetie gu collect mbeca na environment ya andu a biashara ni mathukirie na nikiona maremetwo ni gu collect mbeca iria ciagiriire na tu tunini twa ma collect kana marogota mathia thabari na magaciria mandathi ciothe igathira ona taru we uhuragira biashara haha thiini wa tauni ya engineer gatagate hi igoti nini riria rirogotagwo wonaga umithio wario kuringana na motungata maria maheanagwo guku ona stage haria tugiraga andu
ikoragwo ihana kware iturana na mahiga na niyo ikoraktaga mbeca iria nyingi muno thiini wa Nyandarua tukarigwo ni wira uriku urutagwo guku nĩ ngatho ngorwo ngĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ wa gũkũ itũra rĩa injinia nake atũmenyithie hihi kũrĩa Ndũnyũ Njerũ na gũkũ nguona ũrĩa mũikari wa gũkũ hihi nĩ umithio ũrĩkũ muonete kumana na kĩgĩna gĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Okay, marĩtwa nĩ Joel Ngatia, mũikari wa gũkũ injinia na ona kũrĩa Ndũnyũ ngĩrĩ o wakuo. Gũtirĩ kĩndũ tũrona maratwĩkĩra mĩtaro gũkũ ndĩthiaga ĩrũgamĩte ĩna gĩko mbeca ciarogotwo irekĩrwo mĩhuko ya andũ erĩ atatũ nĩ tũĩ kũrĩa mbeca citũ mararoria na gwĩkĩraga maproject mangĩ marĩ ma thirikari ĩyo ĩngĩ magekĩra mbeca atĩ nĩo mararuta mbeca icio ũguo merwo nĩ mũndũ nĩ tũramenya ũrĩa wothe mareka na nĩ twehĩngĩcire mũno nĩ gũthura mũndũ ũgwĩtwo Badilisha na timu yake yothe. Nĩ kũrarĩ na thĩna ũrarĩ kuo wa kũiguanĩra igoti rĩrĩa rĩbatiĩ kũrĩhio rĩgakorwo rĩongereirwo hihi mũrĩ ta ahũri biacara nĩ mũraiguithanĩirie ũhoro ũcio na mũkinyanĩtie? Tũtinaiguithanĩria ona kũrĩa tau kũrĩa gwitũ Ndũnyũ Njerũ andũ marugire matikũrĩha tondu angĩgĩkorwo rakĩrĩha ikoyo nĩ andũ atatũ na magekĩra mĩhuko magathi gwaka maburoti na Ikuru na kũrĩa kũngĩ tũrakĩruta ciaki nikio turaugire tutikũruta na nikio ronire Nyandarua nĩ werigĩtie ũhoro wa gũcollect revenue tondu ona twaruta rĩ ĩtĩ ũndũ ciratwĩkĩra irathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ atatũ ana tau he kĩara kĩ haha gĩtũraga kĩoyagwo